So tuwe kumai mahiyo na torora kiona mihangano iragithii na mbere guku ni kuo mai marakiri na uguo ni gukihana turakiona gukihana thaa ici uguo ni gukihana thaa ici kuo nikuo mai marageraga na nikuo maragikuiria andu so situation ni kihana uguo thaa ici na mihangano iragithii na mbere niguo ngigutwara hau mihangano iragithii na mbere nigetha ngorwo ngigutariria na ngikwira uria gukihana so no ndagika ino uguo ni gukihana thaa ici na akirora nginyagia andu agima makiri guku ciana cikiri guku na gutigirira ati hihi ni makigeria gwethana na andu ao na hari uguo rona uguo haria hena ngari irakiri ho iria hihi igithikitwo haha uguo andu aya me haha ni ngari maragithikuria ngutware ho korwo ukiona hari uguo niho mai maraga haha ngari ithikitwo haha uguo na ndagika ino niyo maragithikuria koguo uguo so yeah andu ino ni ngari irathikitwo haha uguo so ino ni ngari irathikirwo haha uguo na irakiri guthikurio ni anake aya so uguo niguo gukihana na ugikirora mai macio marari maingi so kuringana na uria andu marakiuga guku kwina andu aingi me guku ni ingera matonekete aria matathikuritio ni aingi so tukorwo tugikuonia uria mihang'o iragithii na mbere na nginyagia guku guothe guku urona nikuo mai marageraga na reke nguonie haria mai marakinyite so aikorwo ni muti mai marakinyite haha uguo na yo ni ndege irarekereria ono mihang'o yaku geria ugietha andu aria hihi maikinikitwo ni mai oguo niguo gukihana na situation cikihana uguo ndagika ino ni kuga so far kwimire akorwo ikirutwo haria uguo niguo ngigutwara haria urona o haria uguo urona andu aingi kwimire akorwo ikirutwo hau uguo onaho ni ngukuhenyukia ngorwo ngikuonia uria gukihana no thaa ici mambo iko namna hiyo na ni ihinda raihoru muno kurikaria mwena uyu na mihang'o no iragithii na mbere aya ni andu makiri guku gutigirira hihi ni magithana na andu ao so gukihana uguo ndagika ino na mai marageraga kuria uguo na koguo gucie ni urakiona uria gukihana ndagika ino na nigukorwo ngikiaraniria na mundu umwe ukiri haha uguo arari guku muthenya wa ira akorwo agitutariria uria gukihana thaa ici na hihi so far ni andu igana makoretwo makionekana twero atia kwega biu yes muthenya wa ira urari guku no tutaririe niki kirathire na mbere niki kirahanikire muthenya wa ira tutinda guku o mihang'o-ini ino ya gucaria aria hihi magitigitwo tondu kuria thukuru wi haria gwitwo uretwo Ngea Girls Secondary ni kundu marandikithagia andu aria matigitwo ni andu ao na muthenya ira kora kiri gutangathwo by the time turauma gukuira kuratigarite matangathite andu 24 na
na ofisi yake wana mbeo nirongererekeire hwaini twakirikia kwehera na muno ri wa rugongo ni kunene gukira muno uyu ni uko kimatugora no tuthii ugo tukiaragia ni kunene ni haraihu ni gati na kumo haha mai marumite na kuria mai marumite na kuria rugongo na kuu ni kukura na destruction ira nene muno na no kuma kwa lipu kali kana mayo sema ikoro kali ni turacemania na andu ingi amshodo ni makorwo makiona video kwa online ya muthuri urakuwa mwana amukuwite uguo o mundu arari mihango-ini ya gucaria endwa ake kana indo ciake no ndingi muno manacaria aria mundu utari na ndwa aracaria ri aracaria indo ciake tondu kundu guku ni kuri mioyo mingi muno kwirire kuo to mioyo ya andu nginya mioyo ya mahiu kwi ng'ombe ni ruga mena nda ni ikahota kumira ni irohete ni iria metu nginya ni gukuona igakuo guku ni igakwira guku tondu maruga ngurwe ciao ni thiu nguku ciao ciothe ni thiu mici na guku rugongo ni mihate fiu handu hara nyumba ya mahigo gakora ni flat ira muthenya ira ndacemania na muthuri umwe uracaragia mwana wake arathiaga handu ta kihinga ta giki guku na ni araumbũria uguo akigeria gucaria mwana wake na ni gukorwo ati tondu ndaramenyaga hari ari tondu rira mutino raumirire aratwira ati mutino umira we arakomete mari nyumba na cina ciake igiri umwe 17 years na kana ka miaka 9 ka boy na finally we ni arahotire rira muri nyumba yake ra muri indo ciothe cirakuo cia nyumba we anyitire kingikirari hau ge post ya thimiti nikio arehangithirie na kioguo aravumiria nginya mai macio marakira arwa ni murumo wa ndagika ta 30 uguo no aravumiria no by mistake mwana wake aracomoka moko-ini make na aratuika gukuo ni mai aracokire ukora mwana wake wakairitu handu athinekeirwo handu ruthingo-ini ni mahuti ucio ndanagikua ni arakihonokie na tukirikio wikana ke interview ira muthenya wa ira interview kwa Murori TV tukirikio wikana ke interview muthenya wa ira ri ni aracokire immediately arakihurwo thimu rero atiriri ni uretu haria mochari uthii waririo hanini na rigu agithire kwa gituika atiriri mwana wake wa kahii ni oneka hau muthu ucio tukire nake anjira we ndaramaka fata nione mwana wake muoyo kana atari muoyo kuri yo mari haria makiandikiria maundu matari ciana cio itari ramenyekana kana cironekana andu ao matiri maramenyekana kana mari muoyo kana matiri muoyo kana meko kana marari itura riri kana matirari itura riri ni tondu kumanisha uhoro wa manona ngari iria iharia na ngari iria iharia ri irutitwo na guku rugongo kundu kuraihu muno igakiririo mititu-ini ni yothe ikarehwo nginya haha wega ni atiriri ire tukiuma haha turaugire turatigithwo tukiuga ngari no nginya kwa ina andu turecegera arutitwo ndaraca iguru no ari ni magitwira atiriri yari parking ya kuiro kuma parking kanjira ngari yothe na ni nditwirutitwo kuma parking yo kigathi kuguo ne dikitwo parking yo kora rugongo parking na guku rugongo kundu kwi ndaraca iri ingi iri ingi ya guthi mwena wa ino ni ndaraca ya guthi mwena wa Narok hari he ndaraca ya guthi mwena wa Naivasha yes na haria mwiroreri uria urona mihango ya kumburia ngari iyo haria ni hingo iragithii na mbere ni rakiona andu makiri haria uguo koguo ni mihango iragithii na mbere na uguo ni gukihana ndagika ino no tugukorwo tugigutwara guku guothe uria guku kuhana na makiri gutariria ati mihango ya gwetha andu no iragithii na mbere na gukinya ndagika ino gwiciria ni andu atatu kana ana thaici ni twerwo ni marikitie kumburia atatu tondu andu makihituka haria ndaraca-ini ndekite video ira muthenya ira gukiuraga na mahuti maingi ni mahingiririo haria ndaraca-ini ni undu kiroko makihi o uguo ona andu guku jeshi ni raumburia guku mundu agicereria iyo kindu giake kinyini ni mathire kumburia kuria na makora muthuri na kana iria metire andu a Red Cross makarika majia kumburia makora nginya hena ungi umwe na no marathi na mbere na kuringana na andu a guku marauga ati andu ni aingi muno mari gukora mathikitwo na ari aingi nere matonekete ni kuga ati kwina wira muingi muno ukorwo ukirutwo thiini wa gikaro giki na twi guku gutigirira na ithuĩ twakumenyithia uria gukihana maundu maria marakiumiria na hihi kana hihi ni gukorwo gukionekana andu angi muthenya wa umuthi no makiria mothe ni ngwiciria ni mahinda ma kihana kiumia gia kihana ni muthenya wa kiha muno kuri ikari a guku mwena wa Mai Mahiu ngikora kuri ta nyumba ta iria ci kuria ni imwe cia nyumba iria hihi kuria mai marakigeraga na ni undu andu aingi mataragitanyite no Ngai aragikire gukenda gwake na nyumba iria twakuma muroimo moretwo guku kwi nyumba ihatitwo o ici guku kwi nyumba ihatitwo itaronekana kuria iguru mwena wa iguru kuria mai mumite kuria ngwiciria ku iguru ndirona ndaraca irio kuu ira ndio ndaraca iria ingĩ rĩroneka gũkũ kũrĩa kwĩ ndore mena green kũu rũgongo kũu nĩ ũrathiĩ ũgakora ka floor tu peke yake gatigarĩte ũngĩrora ĩno nĩ floor ĩ haha kũmaanisha ĩno nĩ nyũmba ĩrarĩ haha ĩhatĩtwo ĩgathira
ihatitwo igathira tondu ngimenya kuria roragia ukerwo nyumba iyo ya mahiga ukarigagwo mahiga mararikwo tondu no buru etigarite mahiga mothe na indo ciothe cia nyumba na mabati handu ironekana ucio na ngakirora guku ri turi handu wona mabati makwamite kumaanisha gwi kundu matwaritwo kunene na guku rugongo na mahiga hatiri handu amona kogwa igwo cingia hundu muno niguo harai na nyumba haha uguo ino ni nyumba roneka tondu wiri ino iko ne dimiti ni fueroneka haria na kumaanisha ona guku bado kuria we mwero-ini urona maĩ macio ndaimagine haha nĩ mũndũ ũkĩrĩ haha ũguo ũguo nĩ kuga maĩ macio mararĩ na speed irarĩ igũrũ mũno na mararĩ maingĩ mũno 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 andũ mangĩenda kũmenya level ya maĩ macio rĩ mũtitũ ũyũ rĩ mũtitũ ũyũ wĩ kambĩ ya maĩ nona maĩ macio maroneka nĩ mahutĩtie kuma o harĩa igũrũ ũguo nĩ kuga ta mita 4 nĩ makĩria ma mita 4 tondũ warĩ niwe warora kuma harĩa mũtĩ wanjĩrĩirie na maĩ macio na kũrĩa ona pati ya koguo nĩ maĩ nĩ makĩria ma mita we makĩria hakuhĩ mita 10 kuma thĩ koguo nĩguo ũkĩhana na mwĩrori wakĩrora kũrĩa nona nyũmba iria nĩ nyũmba cirakĩmomorwo kũrĩa ũguo maĩ maragerete kũrĩa na kũrakĩrĩ na andũ haha nĩ ũrakĩona nĩ handũ hena baranda nĩkuo hararĩ na nyũmba na nĩ ũrakĩona hatirĩ nĩ kuga atĩ nĩ rakĩhatirwo so tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia ũrĩa gũkũ kũhana na mĩhang'o ya gũkumbũria kana gwethana na arĩa hihi arĩa matakĩonekete andũ marakiuga nĩ aingĩ mũno mũno arĩa mataonekete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na twĩ gũkũ gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia ũrĩa gũkĩhana na gũgĩkwĩra na makĩria gũgũtwara karũgendo gothe hihi onawe ũkorwo ũkĩmenye ũrĩa gũkĩhana mũthenya wa ũmũthĩ so far ũguo nĩguo gũkĩhana na nĩ ũrakĩona just nĩ ũrona ũrĩa gũkĩhana nĩ ũrona mĩtĩ ũrĩa ĩrathũkangirio gũkũ. It is one of the saddest stories iria niĩ ndanakorwo hihi ngĩgĩka. Nĩwona atĩ ici nĩ indo cia andũ, kwĩna nguo gũkũ ũguo, nĩ ihinda rĩa kĩeha mũno makĩria. Ũguo nĩguo gũkĩhana ndagĩka ĩno na mĩhang'o ya gũkorwo hihi magĩgĩethana na andũ no ĩragĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩguo gũkĩhana, nĩ ũrona harĩa ũguo ũrona harĩa ũguo hena andũ, kũgucĩria ũguo kidogo, hau ũrona nĩho andũ maragĩethwo, nĩho ndagĩka ĩno makĩrĩ na mara suspect no hakorwo na andũ aingĩ tondũ hena ndaraca ĩkĩrĩ ho, nĩ kuga hihi tokorwo kũrĩ andũ marakĩhatire ndaraca-inĩ ĩyo na nĩho hakorwo hihi hagĩkĩonekana andũ angĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia ũrĩa gũkĩhana ground na andũ no maragĩetha andũ o kahora kĩmenyekaga ũrĩa gũkĩhana. No in the meantime tũkwamba nĩ gũgũtwaranga nguona ũrĩa kũhana gũkũ nĩguo nawe ũkĩmenye kĩrĩ hau ũguo. Naona maĩ macio no maraikũrũka, nĩmo maĩ ũguo, na ona gũkũ ũrĩa kũhana tũragĩthiĩ o kahora twĩmenyereire tondũ kuona no kũgunyu no kũmũ piũ, so tũragĩthiĩ o kahora ũkĩmenyereire nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ itaha ũguo ndĩrakĩgera. Onaho rĩu haha nĩwona rũĩ rũu rũgerete haha, so tũgũkĩra o kahora. Wakĩrĩra na harĩa haha nĩ hakũgereka nĩ gũkĩrĩte na tondũ nĩ ta usikanyange kwanza. Yeah. So harĩa ũrona ũguo nĩ ngari ĩraumbũrio, ĩyo nĩ ngari ĩrakunĩkĩtwo harĩa ũguo na ĩrakimbũrio ndagĩka ĩno.
ĩyo nĩyo ngari ĩraumbũrio harĩa ũguo, na ĩrakunĩkĩtwo biũ. Ngari ĩrĩ harĩa. So maũndũ mahana ũguo. Rĩu nĩruo rũĩ na harĩa nĩho andũ marakumbũrio, mũndũ enda gũgũtwara ngoro gĩkuonia harĩa handũ station ĩgĩkinyĩte ndagĩka ĩno. Gũkũ ũguo maũndũ mahana ũguo thaa ici. Ndĩrenda gũtware harĩa ũguo andũ arĩa harĩa hihi mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere harĩa gũkĩhana thaa ici. Ukaigua hau raithi